mahide matana dola de okena osai darere amore mahide matana de okena dan dola yo iwe dio ego atiatia odena mama bere dan dola yo ewo kena osai darere mahide matana ewo kena osai darere amore mahide matana beto hai kuya beto rai amore idanyari ake nakamore gai ake beto hai kuya beto rai amore idanyari ake nakamore gai osai darere amore mahide
tokwa bararia gaito duni wama we wama kai ni tokwa bararia. Bless you, Jesus. We bless your holy name, Lord. Oh,                                                                               More
nitukwenda gugucokeria ngatho Mwathani na kwenda kuga wi Ngai wa ma na gutiri Ngai ukihana tawe. We niwe mumbi wa iguru na thi, ona indo iria tuonaga na maitho tutonaga na maitho, we niwe waciumbire kugerera hinya waku. Tukwenda guka mbere-ini yaku rucini ruru rwa umuthi Mwathani gugucokeria ngatho ona gugutia na kuga ati we niwe Ngai witu, ona we niwe hinya witu, we niwe ruriro ritu Mwathani. Gutire tukonge tungirira tiga ni kuri we. Rucini ruru rwa umuthi twatwa itwa ria kurira na kuri we, tondu we niwe Ngai wa ma. Tukwenda gucokeria ngatho Mwathani tondu Jehova Ngai ukirite arata 10,000 Mwathani aria mari ndugu nawe ni arathime kuna. Twoka rucini ruru rwa umuthi gukwambararia ona gugutia na kuga ati gutiri ungi na gutikagia. We niwe wina hinya iguru ria maundu mothe, we niwe wina hinya iguru ria miturire itu, nikio tukwenda gucokeria ngatho, nitukwenda gugutia. Thengiu tondu wa gukorwo gwaku ho miturire-ini itu, kuona Mwathani ugithengia hinya waku tutikitindaga thaa ona kamwe. We want to give for the glory, we want to give for the adoration for what you have done into our life. Tukwenda guka mbere-ini yaku gukwira ati Mwathani gutiri ungihananio nawe, gutiri ungigananio nawe, ni ukirite Ngai ingi ciothe. Mwathani ni twagucokeria ngatho na ni twagutia. Twenda kwineana moko-ini maku rucini ruru rwa umuthi, nigetha Jehova wambanĩrie hamwe na ithuĩ, ukorwo wi hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, tondu Jehova Ngai ni tũĩ wi haha. Tukuhoya Muthamaki mutura muoyo, hinya waku wa Roho Mutheru atuikurukire nigetha tuke gututeithia maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgĩka mũthenya wa umuthi. Tukwenda gugutia ona gucokeria ngatho na kuga ni wagĩrĩire na gutiri ungi na gutikagia. Tukwenda gukorwo mbere-ini yaku Mwathani kumenya ati Jehova Ngai tutiagĩrĩire, ni twikite maundu matari ma gugutia, ni tumite wega-ini waku na undu wa gwiciria, ona undu wa kwaria, ona undu wa kuona, ona ringi undu wa gukinya maguru maitu kura gutagĩrĩire. No tukwenda guka mbere-ini yaku Mwathani kuhoya muhera, tondu Muthamaki mutura muoyo no mehia mange tugithukania. Ngetha Muthamaki mutura muoyo tuiguire tha utuike wa gutuhera mehia maitu. Mahirihia matwiko twina mo Mwathani mangi ni maratuneta muria gakara ku Jehova Ngai, but you promise us that God that we are going to forgive our sins. Tukwenda kwinena moko-ini maku Mwathani, ngetha Jehova tukuwa gutuhera mehia maitu, ngetha tugie ndugu nawe makiria ma hau mbere. Rucini ruru rwa umuthi twinena moko-ini maku Ngai, gia hamwe na ithuĩ twika maundu marĩa mothe twĩka gĩkĩ Jehova Ngai. We pray for your blessings that God you may come and dwell in us in this place. Tukwenda kwinena moko-ini maku Muthamaki mutura muoyo, as we want to give thanks to you King of glory for the gift of your son Jesus Christ. Kĩonereria kĩrĩa gĩtũnagĩria tũtikĩrĩ kĩega Jehova Ngai ũngĩtũima, ona kĩrĩkana mahinda ma Jehova Ngai twarĩkana ũhoro ũrĩa ũtũhete mwana waku wa mũmwe na ũkamũruta nigetha wa ithuĩ tũtikatuĩke a kũũra na tũkagĩa na muoyo wa tene na tene. We want to appreciate for that precious gift that you give to us, O God. Tukwenda gucokeria ngatho tondu wa mwana waku wa mũmwe ucio Mwathani waheanire, ni tondu wa o mundu o wothe uria wagwĩtĩkia ndakanatuĩke wa kũũra no akagĩa na muoyo wa tene na tene. We want to appreciate for that special gift that you given to us, O God. We are so much grateful. Tukwenda kwinena moko-ini maku Muthamaki mutura muoyo, tukimenya ati Jehova Ngai nĩũtũiguĩrĩire tha nĩũtũroire mehia maitũ na nĩũtũtheretio nĩwe, na tukwenda guka mbere-ini yaku gucokeria ngatho na gukwĩra nĩ wega tondu wa maundu marĩa mothe Mwathani ũtwĩkĩire. Thank you for the protection, thank you for your providence upon our life, O God. Wiki ethirite Jehova Ngai tuonete hinya waku, tuonete gwaku kũrĩ igũrũ ritũ Muthamaki mutura muoyo, tukona ũkiumagania hamwe na ithuĩ, ona ũgĩcoka hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. We have experienced your presence in our life, O God. Tukwenda gucokeria ngatho, tukwenda gũgũtĩĩa tondu wa ũgitĩri waku ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. No tũgũthiĩ na mbere na gũcokeria ngatho na gũkwĩhokera rũciũ witũ rwĩ moko-ini maku, tondu we niwe ũtũiganĩte. Ndĩrenda kwĩrekeria moko-ini maku Muthamaki mutura muoyo, tũgĩthiĩ na mbere na ibada ya mathaa ma mũthenya wa ũmũthĩ kana ma mĩaraho, nĩ gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ. No rĩu tũgathiĩ na nyũmba ĩno Jehova Ngai-rĩ, just for the honor and the glory of your name. Twerekerie na kũrwe tũtongorie, hinya waku wa Roho Mutheru akorwo rĩ hamwe na ithuĩ. Na rĩrĩa tũrĩrĩkĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai, no tũgĩe na hinda ya gũcokeria ngatho tuge nĩ wagĩrĩire. Twenda kũrehe mĩciĩ itũ moko-ini maku Mwathani, tũkĩrĩkana Muthamaki mutura muoyo we nĩwe mwambĩrĩria wa mĩciĩ, tukwenda kũmĩkomĩti moko-ini maku Ngai, atĩ Muthamaki mutura muoyo tuĩke wa kũnyitĩrĩra bamĩrĩ citũ Jehova Ngai, tondu nowe ũkĩhota gũtũnyitĩrĩra Mwathani. Ũtarĩ ho gũtirĩ ũndũ mũndũ ũkĩhota kwĩĩkĩra Jehova Ngai,
tondu we niwe tuheaga hinya iguru ya maundu mothe twakamiti micii itu muthamaki mutu wa muoyo ona micii ĩrĩa rũgamĩrĩirwo nĩ andũ othe me haha Mwathani tũkwenda kũmĩinana na kũrĩ we Ngai kũmĩririkana tũkoragwo kũmĩcerera tondu muthamaki mutu wa muoyo watũcerera Jehova Ngai ndũgũtũtigaga oro ũguo nĩ ũtũrathimaga na ũgatwĩkĩra maũndũ merũ twakũhocere mĩcii-inĩ itũ kũrĩa kwĩna ũhinyaru muthamaki mutu wa muoyo heana indo kũrĩa kwĩna andũ marwarĩte muthamaki mutu wa muoyo mahonie Ngai kũrĩa kwĩna andũ matarĩ na thayũ Jehova maheane thayũ tondu we niwe mũheani wa thayũ tũkwenda gwĩkĩrekeria moko-inĩ maku Mwathani tondu wa iheo iria nyingĩ ũtũhete Mwathani thengi tondu wa gũtũhe nginya iheo gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai na gũtũhe arata we want to give all the glory and to give honor for what you have done into our life nĩ indo nyingĩ muthamaki mutu wa muoyo tũhete Jehova Ngai ona gũtũhe mawĩra ma kũruta kũrũtumagara tũgathiĩ na tũgacoka muthamaki mutu wa muoyo kũrĩa tũthiaga kwĩyonera ũboco. We want to appreciate for all the good things that God bestows upon our life. Tukwenda gũcokeria Ngai kwenda gũgũtĩĩa wĩra gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. You don't take it for granted, King of glory. We want to give all the glory and to give all the honor and adoration for your holy name. Nĩ wega tondũ wa mawĩko maku marĩa twĩkĩire na nĩ wega tondũ wa mĩbango ĩrĩa mũthamaki mutu wa muoyo nayo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ because you promise that you have a good plan for each one of us, oh God. Tukwenda gũcokeria ngatho tondu wa mũbango ĩrĩa wĩna igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ona ta kanitha ona mĩciĩ-inĩ itũ ona bũrũri tũkwenda gũkwĩra nĩ wega Ngai tũtigĩrĩre nĩ gũcokeria ngatho tondũ wa bũrũri witũ Mwathani kuona nĩ ũtũhete bũrũri wĩna thayũ ona gakĩrĩria gatuĩka maũndũ mega ũgatũhe kĩheo kĩa mbura Mwathani thiĩ na mbere na gũtũhe kĩrathimo kĩa mbura nĩgetha ĩkorwo rĩ kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ na ĩkorwo rĩ kĩrathimo kũrĩ na mĩgũnda itũ twenda gũcokeria ngatho kwenda gũgũtĩĩa tondũ wa wega waku na ũtugi waku twenda kũmĩti thirikari ĩrĩa ĩrathana ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani twenda gũkũhoya mũthamaki mutu wa muoyo ũkorwo ũrĩ hamwe nao whatever that Lord shall be doing whatever things that shall be deliberated, King of glory, may your Holy Spirit be guiding them, King of glory. Turenda kumanena moko-inĩ maku, and the spirit of wisdom will be upon them, King of glory. In the mighty name of Jesus. Tukwenda kwĩra nĩ wega Ngai, tondũ akinya kanitha witũ, kanitha wothe ũrĩa Jehova wa kũrutĩra thakame yaku, na ũrĩa wĩrutĩire thogora Mwathani, twenda kũmĩti moko-inĩ maku. And because God you promise us that the church shall be more powerful than the first one, oh God. Twenda gũtĩkĩra kanitha ũyũ wa mahinda ma mũthia Jehova Ngai nĩ ũgũtuĩka wa kũũrũgamia na nĩ ũgũtuĩka wa kũrũgama ihurũkani ciothe cia mũcukani tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwagĩrĩru. Twakamĩtĩra bura na our Presbyterian Church of East Africa, King of glory, from the head office up to our congregation, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana. Wanapotuongoza viongozi wote wa kanisa wanapotuongoza, Bwana Roho wako Mtakatifu awe akiwaongoza. Tunaenda kwenda na moko-inĩ maku, even as we commit even our parish of this memory PCA, King of glory, PCA memory, that God, you are going to guide us and you are going to walk with us. Na mthamaki mutu wa muoyo tuliona kanitha witũ rũgamĩte na tũgathiĩ kũraya Jehova Ngai, honor and glory shall back unto you. Twenda gũkomiti moko-inĩ maku mũthamaki mutu wa muoyo tukĩona gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai no tũkiuga kiugo gĩaku Ngai tũkahoya nĩ kwaria hamwe na ngoro citũ kũringana na ũrĩa mũthamaki mutu wa muoyo ũngĩenda ũkĩhũthĩra ndungata yaku gũtwarĩria Mwathani twahoya kũrathimwo nĩwe na gwĩka maũndũ mega nĩwe Mwathani. Twenda kũmĩti ona wiki ĩrĩa tũgakorwo tũkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ moko-inĩ maku Ngai andũ aku makiumagara magĩthiĩ kũraya magĩthiĩ gũkuhĩ Jehova Ngai ũromahe tha cia rũgendo. Twataka gũcemania haha mũthamaki mutu wa muoyo mũthenya wa kiumia Ngai ithuothe twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ona twĩna meciria makinyanĩru Jehova Ngai rĩ we shall be careful to tell you thank you. Tunakabidhi mikononi mwako Bwana tunapoendelea na ibada tukiomba Roho wako Mtakatifu azidi kutuongoza. Na ni ombi la imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tũrĩa gũtũigana na ũtũohere mehia maitũ o tũthiĩ twagĩrĩra matwĩhagie na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũreke tunakagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ ngũhoyaga praise team tĩgaikare thĩ nĩgetha ĩgoce Mwathani na njoke njũrie arĩa me kũrĩa thutha mũngĩtĩkĩra inyuothe tũke itĩ ici cia mbere no hoke wega mũno. Inyuĩ mwĩna kũrĩa thutha mwĩtĩkĩra mũke itĩ ici cia mbere rĩu nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe.
nä ihinda rĩega nĩgetha ciana ihoerwo nĩ tũgũtongoria ũhoro ũcio nĩ Ann nĩgetha mũtungatĩri ahoe nao. Watoto kujani haraka. I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the army, Lord, I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the army, soldier in the army, I'm a soldier.
soldier. In the army of the Lord, I'm a soldier. In the army, I'm a soldier. In the army of the Lord, but I let me die. In the army, but I let me die. In the army of the Lord, and I let me die. In the army, I'm a soldier. In the army of the Lord. Karibu mchungaji. Bwana asifiwe. You want to dance you want to dance? Because you are saying if I'm to dance, that's me. Do you want to dance? You want to dance? How have you been? Mekuwa salama. Ni mkoleto muriega. Ni daria no muragwe ko muragwe ko. Muragwe. Tarani ya tere mutkigei. Tarani modu amenye koyo. Tikeje amenye ke. Na githweri. Na githoko. Na kiriko kige. Uongeza au Germany na Kijerumani mwogeresha. They don't lose either. Tigatone mwe. Good. Nilikuwa nimetika yako. Kukuwa na lugha tatu, akili yako inapanuka zaidi kuliko kuwa na mbili kama ama moja. Sawa sawa. Ukiwa na 4 inapanuka zaidi. Ukiwa na 5 inapanuka zaidi. Yani because you are young, yoyote itafuata nafasi. Mmefunga shule na mwaike ilomo. Nige. Haya, nike higenyu mutigete. Ni moko higa. Mtafunga tu, si ndio? Mtafunga. Kuna kuwa na pati mkifunga. Kwingine hapana. Okay. Wacha tuombe kwanza, alafu tuwabariki. After we start, tuseme imani ya mitume, si ndio? We affirm our faith and then tuendelee. Na niwe gogo, reke turugamia aciari. Na etamu geitha thini wali tora mwathani muriega. Bwana asifiwe. Amen. Tubrewe twiteketie. Mukomenya. Itiketie geitha mwene inya wothe. Mubwa iguru na thi. Na getike Yesu Kristo muru wake wa mumwe. Amen. Niko nasikiza lakini naongeza walimu ndiye nasikia. Next time muongeze, na kama tulivyosema kwa seminar muwafunze kukiri imani ya mitume. Tena kuna venye nilikuwa nabariki wanayuthi nikaona wanafanya mikono hivi wapokee baraka na wanainama, pia hiyo muwafunze, si ndio? Mfundisho na walimu. Thank you mwana kutorea tanato tumuraithi tunalitani. We do appreciate reke ituhoe. Niwega Ngai mwega na mwigwatha muheani windo ciothe njega. Wambirire kĩo kĩa mwana waku wa mumwe Jesu Kristo kĩu tũraririkana ũrĩa okire gũkũ thĩ na akĩnyamarĩka nĩ ũndũ witũ Mwathani. Tũgakenera mathĩna make ona kũriũka gwake. Nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩra ũrarutire mũtharaba-inĩ nĩgetha tũhonoke Mwathani, na rĩu nĩ atũcarĩtie na agatuona. Thengiũ nĩ kĩo kĩu Mwathani. Nĩ tuokĩrĩre ciana ici tũkenagie mĩciĩ itũ Mwathani. Nĩ tũgũciamũkĩra na ngatho nyingĩ Mwathani. Ngai witũ wa igũrũ, tũhe hamwe na aciari ao tũhe ũũgĩ wa kũmarora, kũmaruta na kũmonereria, nĩgetha Ngai witũ wa igũrũ mahote gũkũmenya na gũkwenda na maikare maica mega gũkũ thĩ wĩ Ngai Imanueli gatagatĩ kao Baba mwega. Tũkũririkana aciari matarĩtwo no ngendo mahe, angĩ mena tũne tũrĩ mĩonge matinĩrio kana gwa gũikara.
kae itwe iguru maigwire tha none maire maithori ma mwathani tukaririkana ngiga itumena tunani turemi o mwathani tuhorerio natuo ririkana ciana nyeru ni andu aganu cionokie gira nyeru ya sharikana kia give us mwathani heana thayo biciria ciana cicumite na ikeno giaku Ngai tikira gutungata aciari aria me ciana challenge mahe grace ya kumarora mwathani turore ciana cigithaka mahinda ma rutha mwathani kiumagarara na igithie no citire mundu wothe ungiciria kana cibangire undu utari mwega mwathani ono magitire uhoro wa kuiyo Ngai maana tunawacha mikononi mwako kwa imani katika jina kuu lake Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wetu, tuseme amen, amen. Mwende niwabariki, fanyeni hivi basi. Naonaga niliona wanaitu wakifanya hivi pikisha wanainamisha uso nzuri sana na leo mwathani aromurathima na mumenyagire mwathani arotumothi wake mwari na mkiriga wake mwathani aromutire ithiake na tumugege na thayo tuge amen, amen. Thank you so much. nä ihinda rä ngä rĩega tũigue tũkenĩrwo maũndũ marĩa marĩ ho. Good, please. Na ũrĩa rũĩ rwega. Mwathani arogocwo. Thauti yanyu ĩ thĩ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ ihinda rĩega, ihinda rĩa Pasaka rĩrĩa tũkũririkana kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ ariũkĩte na kĩo ngoro citũ nĩ igũcanjamũka ciamenya atĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ harĩ Mwathani nĩ kĩama na nĩ gĩgũtũũra nĩ tondũ Mwathani harĩ hamwe na ithuĩ. Kwenda kwambĩrĩra na kwamũkĩra ageni aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo hihi nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũka kana hihi nĩ ũragĩthiĩte handũ na nĩ ũcokereirie no twende gũkwamũkĩra rĩngĩ, please angĩkorwo wĩho mũgeni witũ ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkwamũkĩre tũgĩthoma hamwe. Nĩ kũrĩ na mũgeni ta ũcio? Ĩĩ tũrĩ na mũgeni, tũmahũrĩre rũĩ wega, nĩtũgũkena mũno. Ngai arokũrathima na akwende nĩ gũthura gũthoma hamwe na ithuĩ gũkũ PCA Memory Church, na twarĩkia gĩthomo no twende kũgĩa na kahinda kanini tu ga kũmenyana. Wĩtĩkĩre tu tũcemanie, nĩ ũkuonio nĩ deacons aitũ harĩa tũgũtũngana nĩgetha tũkĩgĩe na kahinda ga kwaranĩria na gũkĩmenyana wega, nake Ngai nĩ egũtũrathima. Ũmũthĩ gĩthomo tũgũtongoragio nĩ elders hamwe na mũtungatĩri na nĩ tũthiĩte wega, tũtikĩma appreciate nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Nĩ wega. Naguo mũthenya wa kiumia gĩgũka mweri 7 wa April 2024 nĩguo tũgakorwo na Thanksgiving Sunday, ihinda rĩa gũka gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make mũtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ ihinda rĩa gũtara maũndũ marĩa Ngai akũrathimĩte namo na ũkĩbange kĩrĩa gũgũcokeria Ngai ngatho nakĩo. Please nĩ mũthenya ũcio nĩ kiumia gĩgũka tũkĩharĩrie ta families, tũkĩharĩrie ta districts, twĩharĩrie ta individuals, tũke tũcokerie Ngai witũ ngatho. Kiumia kĩu gĩthirĩte nĩ ona mweri ũcio wĩ wothe nĩkoretwo tũkĩ-celebrate ihinda rĩa Pasaka, na nĩ tũkoretwo na activities nyingĩ. Ona kiumia gĩkĩ kĩrathira nĩ tũkoretwo na activities kuma Monday kinya mũthenya wa kana. Nĩ tũkoretwo tũgĩũka gũkũ kanitha-inĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũka kwanyu, gũka nĩgetha tũgĩe na kahinda kau kega mbere ya Ngai na amũkĩrai ngatho nĩ tondũ wa wĩheani ũcio. Naguo rũcinĩ rũrũ nĩ tuma na gĩathĩ kĩa Mungu-inĩ na tũkũharĩria kuma thinacara cia rũcinĩ, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩheani wanyu gũkĩra tene na gũka
nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Kuma kũrĩ gĩkundi gĩa PCMF nĩ maratũririkania atĩ nĩ magakorwo na breakfast meeting Sunday gũka kuma thaa 1 ya rũcinĩ, na chairman wa PCMF aranjĩra ndĩmwĩre atĩ mathaa nĩmo ma goro mũno, mũige mathaa tũkambĩrĩria thaa 1 sharp nĩgetha tũtigacerithĩrie gĩthomo na nĩgetha tũtwarithie programs iria ciho. Koguo please mathaa mũige tũcemanie na mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũcemanie tũkĩaranĩrie na tũkĩbange maũndũ marĩa makĩrĩ mbere itũ. Na kwa kuma kũrĩ youth desk nĩ matũririkania atĩ mũthenya wa Friday mweri 5 wa April 2024 nĩguo mabangĩte kesha gũkũ kanitha-inĩ, kesha ya mahoya na gũthaitha Ngai na kũgoca Mwathani. Koguo nĩ maratũringĩrĩria tũgoka kesha tũkĩe na kahinda kega gũikarania na kũgoca Ngai. Please ti a youth marĩ aiki ĩndĩ kinya ithuĩ aciari ao nĩ maratũria tũmahe company nĩ tondũ nĩ mekwenda kũgĩa na kahinda ga kũgoca Ngai. Ona nita patron wao no kwenda gũkĩ-extend that invitation nĩgetha mũke tũgĩe na kahinda kau mbere ya Ngai. Nĩ ndĩ na kandi cia kuma kũrĩ families mwanya mwanya. Ya mbere nĩ ya kuma kũrĩ family ya Mr. and Mrs. Njoroge kana Elder Jane, maramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩheani wanyu kũmatirĩra hĩndĩ ĩrĩa matigĩtwo nĩ mamu wao, makamũcokeria ngatho mũno, makaiga atĩ ũteithio ũcio nĩ wamahutirie na njĩra ya mwanya na Mwathani aramũrathima. Kandi ya kerĩ nĩ ya kuma kũrĩ family ya Kahiũ kuma district ya Gĩthũngũri West, ona makaiga atĩ ũteithio wanyu, mahoya ona kahinda karĩa marĩ nao nĩ wamahutirie na njĩra ya mwanya, makamũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa support ĩyo. Rĩu ngũthoma marũa ma kuma kũrĩ Presbytery ya Ruiru mandĩkirwo kũrĩ congregations in Ruiru Presbytery megiĩ edict for the induction of a minister, Reverend Isaac K. Migwe. Ngũthoma ũguo mandĩkĩtwo na Gĩthũngũ. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This is to bring to your attention that the Presbytery of Ruiru has received an intimation from the Committee of the Appointment of Ministers that Reverend Isaac K. Migwe, a minister of the Gospel, has been posted to Ebenezer Parish in Ruiru Presbytery, and whereas the said Presbytery has adjudged the said Reverend Isaac K. Migwe to be qualified for the oversight of this parish and has resolved to induct him into the charge on Sunday 7th April 2024. Unless something occurs which may reasonably impede it, notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Isaac K. Migwe, they should convey the objection to the Presbytery, which is to meet at PCA Mokoyo Church on Sunday 7th April 2024 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the Presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. God's blessings as we pray for this day. This is by order of the Presbytery of Ruiru. Magasainwo nĩ Reverend Joseph G. Dungu, the Presbytery clerk. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩro rĩa kerĩ nĩ tondũ igongona nĩ rĩa kiumia gĩgũka mweri 7 April 2024. Na ciugo ciaku kuoti kuma Philippians 2:5, let the same mind be in you that was in Christ Jesus. Thaa ici naguo ngũthoma ũrĩa twaperformire in our offerings and tithes.
Oh, sorry. Okay. Kwa Perena district ya Judah, tithe offering yali 8,700 na tithe yali 21,000. Bethlehem district offering yali 3,500 with yali tithe. Galilee district offering yali 8,900 and a tithe of 1,000. Githuguri East offering yali 4,370, a tithe of 1,550. Githuguri West offering yali 4,750, a tithe of 2,000. Spring Valley of Jerusalem offering yali 11,400 and a tithe of 63,500. Gitodwa North offering yali 8,700 and a tithe of 6,452. Gitodwa South offering 4,800 and a tithe of 16,100. Tumaini District offering yali 3,125, a tithe of 300. Kiaburo District offering yali 4,550 and a tithe of 3,280. Macedonia District offering yali 4,850 and a tithe of 1,000. Flyover District offering 11,650 and a tithe of 16,400. Canaan District offering yali 21,600 and a tithe of 12,200. Visitors offering yali 500 shillings and marked offering yali 19,100 and a tithe of 22,570. Youth service offering yali 3,010 shillings. Church school offering yali 3,720. Nayo brigade yali 450 shillings. Hayo na concern kidogo ati pesa cia iria itaandikwo ritwa iria tura record as unmarked bado no nyingi, na nĩ ngũmũthaitha ati onokorwo ndũkwandĩka rĩtwa rĩaku please wandĩke mark district nigetha tũhote gũthiĩ tũkĩrekordaga wega our performance in the district. Please onokorwo ndũkwandĩka rĩtwa ũmake ha district nigetha mbeca icio ihote kwa county wega. Mahoya ma district nĩ twarĩkanĩire atĩ tũtirĩthomaga rĩu, na koguo nĩ ngũmũthaitha atĩ mũthome harĩa scrollwo nĩ mũndũ wa computer, nĩ tondũ mothe marĩkoragwo hau na mothe nĩ mũkũmona hau. Mwathani aramũrathima na mwĩke wega, ona ngĩmwendera clear Easter njega. Mwathani aramũrathima na mwende. Amen. Nĩ ihinda rĩega nĩgetha tũgathe Mwathani na indo iria tũkĩte nacio. Elder Jane. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩheana. Njĩtagwo Njaĩ wa Njoroge na ndĩ mwega nĩ honokete. Nĩ ndĩrakenera Kristo makĩria nĩ tondũ wa kũmenya wega atĩ thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe mũtharaba-inĩ Kalvarĩ. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ onokorwo ciacokio nĩ registrar nĩ tondũ ũrĩa matũnyitĩrĩire. Ngai wa muoyo arotuĩka wa kũmũrathima. Rekei twambĩrĩre na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10. Andũ arĩa mena tithe gĩcunjĩ gĩa 10. Ithuĩ aya angĩ tũharagĩrĩrie bahasha citũ gĩcunjĩ gĩa 10. Okorwo hatirĩ no tũkĩrũgame nĩgetha tũcokie ngatho. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda kũmũgeithia rĩngĩ mũrĩega. Nĩ mũkoretwo mũrĩega. Ona niĩ Ngai nĩ amenyereire na nĩ tũkũha nĩgetha tũrehe iheo citũ na kũnyiha kũnene tondũ ndĩmwĩraga thahabu na betha nĩ cia Ngai witũ
kinya ithuĩ na kĩrĩa twĩ nakĩo ithuothe tũrĩ ake akwĩte chance na kĩndũ gĩa kũmũhe ũgacokagia ngatho. Let's pray. Thengiũ Baba mwega mũheani wa indo ciothe njega, wambĩrĩria na mwana waku wa mũmwe ũrĩa tũraririkana kũriũka gwake mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tũranyiha mũno Mwathani na tũkamũkĩra ũtugi ũcio mũnene ũguo Ngai, na tũgakena nĩ ũndũ ũramahonokete na magatuĩka kũgitĩrwo na kũhonokio nĩ thakame ya Kristo. Tũkahera Ngai tu matarĩ mamwĩtĩkĩra mamwĩtĩkĩre na nĩgetha matuĩke a kũgwata ũguni ũcio. Nĩtũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩtũgũka na nĩtũkĩte na iheo cia gũkũrehere Mwathani, nĩtwĩtwo tũtikanoke moko matheri. Nĩtũroka rĩu na kĩenyũ kĩa ngoro citũ tũkwenyũrĩire, tondũ mbeca nĩ ikoragwo irĩ kĩenyũ kĩa ngoro citũ Mwathani, a portion of our heart dear Father. Nĩ iheo tũrehete na wendo mũnene mũno mũno Ngai witũ wa igũrũ, twamũkĩre no tũrathimĩrwo twĩkĩrwo kĩrĩa waheire ndungata yaku Habili rĩrĩa arĩkirie kũheana iheo ciaku kũrĩ we Mwathani. Onacio ndungata ciaku ikĩre iheo ciaku Mwathani mwega-rĩ, matungatĩre maũndũ-inĩ mothe, na ĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko mao ũcio menogagia naguo, ona ũrathimĩra mararuta thĩinĩ wa ciana ciao Ngai mwega, ona kĩrĩa matigia mĩhuko yao Mwathani gĩtuĩke gĩa gũkũgocithia na kũmakenia, rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Thank you. Spring Valley, Jerusalem. Spring Valley, Jerusalem. Galili. Judah. Judah. Tumaini. Tumaini. Canaan. Canaan. Githunguri West. Githunguri West. Githunguri West. Githunguri West. Githunguri East. Githunguri East. Githunguri East. Gitodwa South. Gitodwa South. Gitodwa South. Gitodwa South. Flyover. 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 Newega twakagukwira newagi eniwe wataririe gikuna kwago matwakoinamirira Gitodwa North. newagirire twakagukwira newega twakagukwira newagi enigumanaga Bethlehem. Bethlehem. Macedonia. Macedonia. Newagirire twakagukwira newega twakagukwira newagirire twakagukwira
Wehinya etwaka gukwira ne wagirire twoka gukwira ni wega twoka gukwira ni wagirire twoka gukwira we mwega twoka gukwira ni wagirire twoka gukwira ni wega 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 twoka gukwira ni wagirire muno nĩ ũndũ wa iheano icio Ngai wa muoyo arotuĩka wa kũmũrathima. Nĩ ihinda rĩega tũigue tũgĩthomerwo ciugo iria tũrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma thĩinĩ wa Luka chapter 24 13 to 33. Luka 24 kuma 13 nginya 33. Idoma de kuma Luka 24 13 to 33. 13 to 33. Na gũgĩkinya atĩrĩ, andũ erĩ a thiritũ yao nĩ mathiaga o mũthĩ ũcio gatũũra getagwo Emau. Karĩ rũgendo rwa thaa 2:30 mũndũ akiuma Jerusalemu, na nĩ materetanagia ũhoro wa maũndũ macio mothe mekĩtwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa materetanagia makoranagia ũhoro-rĩ, Jesũ we mwene akĩmathengerera agĩtwarana nao, no maitho mao makĩgirio mamũmenye. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩ mohoro marĩkũ maya mũraria mũgĩthiĩ? Nao makĩrũgama matukĩte mothiũ. Na ũmwe wao wetagwo Kiliopa agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ ũtũire wiki Jerusalemu we, kuona atĩ ndũĩ maũndũ marĩa mekĩtwo kũu matukũ maya? Nake akĩmoria atĩrĩ, maũndũ marĩkũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, maũndũ ma Jesũ wa Nazarethi, ũrĩa ũrarĩ mũnabii wĩna ũhoti ũhoro-inĩ wa ciĩko iria arekaga, ona ciugo iria aroigaga, akĩonagwo nĩ Ngai ona kĩrĩndĩ gĩothe. Ona ũrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona athani aitũ mamũneanire atuĩrwo cira wa kũũragwo, na makĩmwambithia mũtĩ igũrũ. No ithuĩ-rĩ nĩtũrerĩgĩrĩire atĩ nĩwe ũrĩa ũgakũũra Aisiraeli. Na ningĩ hamwe na ũguo wothe-rĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa gatatũ nginya maũndũ macio mekwo. Ningĩ atumia amwe a thiritũ itũ nĩmatũgegirie mũno, nĩmagũthiĩte rũcinĩ tene mbĩrĩra-inĩ na maga mwĩrĩ wake. Nĩmokire matwĩra atĩ nĩmoimĩrĩirwo nĩ araika, nao mamera atĩ
arĩ muoyo. Na andũ amwe aitũ mathiĩ mbĩrĩra-inĩ makora o ta ũguo atumia acio matwĩrire, no rĩrĩ we mwene matinamuona. Nake akĩmera atĩrĩ, inyuĩ mwagĩte ũũgĩ na mũtahiũhaga gwĩtĩkia, inyuĩ mwagĩte ũũgĩ na mũtahiũhaga gwĩtĩkia na ngoro maũndũ marĩa mothe maneranwo nĩ anabii. Ithe to mũhaka Kristo anyarirwo na maũndũ macio na acoke atonye harĩa hena riri wake, agĩkĩambĩrĩria na ũrĩa Musa andĩkire, ona anabii othe akĩmataũrĩra mohoro mothe marĩ maandĩko-inĩ marĩa mamũkoniĩ we. Magĩgĩkuhĩrĩria gatũũra karĩa mathiaga, nake agĩtuĩka tarĩ kũhĩtũka arahĩtũka. Magĩkĩmũringĩrĩria makĩmwĩra atĩrĩ, rarĩrĩra gũkũ na ithuĩ, nĩgũkorwo nĩgũkirie gũtuka na riũa nĩ ta rĩthũu. Nake agĩtonya ararĩrĩre nao. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, rĩrĩa aikaire thĩ hamwe nao marĩe irio, akĩoya mũgate, akĩũrathima, akĩwenyũra, akĩmanengera. Namo maitho mao makĩhingũka, makĩmũmenya, nake akĩbuĩria, makĩaga gũcoka kũmuona. Magĩkĩũrania atĩrĩ, githĩ ngoro citũ itikũhĩahĩaga thĩinĩ witũ rĩrĩa egũtwaragĩria twĩ njĩra, hĩndĩ ĩrĩa egũtũtaũragĩra maandĩko. Na magĩũkĩra o thaa ĩyo magĩcoka Jerusalemu, magĩkora andũ arĩa 11 ona arĩa marĩ hamwe nao monganĩte. Icio nĩ ciugo cia Mwathani. Arathime cia mbuku yake theru. Nĩgetha tũigue kiugo tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgoce Mwathani na rwĩmbo namba 119 iria njerũ, iria ngũrũ nĩ namba 110, ciugo 7 cia mũtharaba-inĩ. Mwathani
niwe mũtũguo, nawe maitũ ũyũ niwe mũrũguo. Ciugo icio nĩcio Jesũ aririe, nĩ ũndũ wake harĩa gũtigara ta. Tũmũcarie Mwathani mũkũri witũ. Tũmũcarie Mwathani mũkũri witũ. Naho hau hetagwo Golgotha, Jesũ akĩanĩrĩra akiuga, Eli Eli lama sabakithani, Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ? Tũmũcarie Mwathani mũkũri witũ. Tũmũcarie Mwathani mũkũri witũ. Rekei tũhoe. Thank you Baba mwega na mwĩkwetha nĩ tondũ nĩ ũtiranĩtie na ithuĩ kuma rũcinĩ, na nĩ tũkwenda kũigua kiugo gĩaku Ngai mwega. Tĩkĩra kũhũthĩra ndungata yaku ĩtagĩrĩirwo warĩ na ciana ciaku, no kĩmarĩra ndũkahĩtũke, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, amen. Tũikare thĩ na njuge ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani kuma rĩrĩa tũriganĩte na inyuĩ, na Ngai witũ tũmuone nyonekeire na agatuonekera, tondũ twambĩrĩria kiumia kĩa makĩndũ nĩ tũkoretwo tũgĩũka gũkũ kiumia kĩu gĩothe, tũgĩũka Monday, Tuesday, tũgĩũka Wednesday na tũgĩũka Thursday, na tũkĩrĩkanĩra Friday tũtigũka tũ fast, na mũndũ athire mũthenya ũmwe either Friday kana Saturday wa fasting, na rũcinĩ twaroka gũkĩra tene mũno twagĩanagia thĩ kĩa Mungu-inĩ kũnyitanĩra na ndungata cia Ngai icio ciagĩtĩire na kĩeha kĩnene mũno na ũritũ mũnene mũno wa ngoro, merĩgĩrĩire marakora mũndũ mũkuũ makĩheo ndeto thaka mũno, makĩrwo ũcio ndarĩ haha, ũcio nĩ ariũkĩte, ndarĩ kũrĩ arĩa akuũ. Ũhoro ũcio wa mathĩna ma Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ maũndũ marĩa mahutagia ngoro yakwa mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, tũrarĩraga tũrakoragwo nao hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na gĩthomo. Ndĩramenya nĩ harĩ ciugo cia mbuku ya Ngai ũgĩthoma ũkaigua o gũtheka tondũ wa maũndũ marĩa marahũthĩra, na agakĩmuonia mbica ya nyina wa Musa. Maandĩko matwĩraga atĩ rĩrĩa aheirwo kana akĩona nĩ gathaka, atĩ akiuga ndegũkaneana koragwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũkarigwo rĩu-rĩ, nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrona kana gake gaconi? Nĩwe hihi waheirwo kana ũkĩra Mwathani rĩu-rĩ atĩ nĩ gathaka? No tondũ nĩ mwana wake mũthaka nĩ kũrĩ? Hakuna. Bible yatĩra au haki nawe ciugo ciaragio thĩinĩ wa mbuku ya Isaia 40 ciandĩkĩtwo atĩrĩ, he mũndũ ũkwĩra ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ, anĩrĩra, agĩcokia kamũrĩa anĩrĩra njuge atĩa, anĩrĩra njuge atĩa, tondũ kĩrĩ mũgũrũkire na nĩwe wanĩrĩra uge atĩa. Rĩu akĩrwo harĩ ingĩ cirĩ ruo rũingĩ mũno cia mũnabii watuirwo nĩ Ngai, cinduraga mũno mũno mũno, akĩheo ũhoro nĩ Mwathani akĩrwo, ũthiĩ itũũra rĩrĩ wike na warĩkia gwĩka maũndũ macio mothe ndũgacokere njĩra ĩrĩa ũkĩrire, na ndũkarĩe kĩndũ kwa mũndũ kana ũnyue, warĩkia ũcoke kwanyu. Na agĩthiĩ akĩruta wĩra wa Ngai na akĩrĩkia na akĩnyita barabara ainũke. No itũũra rĩu nĩ kwarĩ mũnabii mũkũrũ
maandĩko matwĩraga nĩ atigĩte kũhũthĩrwo nĩ Ngai, rĩu ndahũthagĩrwo nĩ Ngai, na ciĩrĩ ciake nĩ ciarĩ igongona rĩu, ciĩnũka ikĩmũrora ciona baba, tuona, akĩmũria mũndũ ũcio athiĩ nakũ, agera na gũkũ, tandĩkai ndigiri yakwa na ihenya mũno, ĩgĩtandĩkwo akĩmũkinyĩra. Amũkinyĩra akĩmwĩra mwĩra, rĩu ndokai nĩgetha tũcoke nawe, rĩu ũthiĩ ũrĩe na ũnyue. Akĩmwĩra Ngai witũ anjĩrire atĩrĩrĩ, ndigacokere njĩra ĩrĩa ngũkĩte, na nĩ magũcoka nĩ kũgeo, na ndikae kũingĩra kũrĩa kĩndũ gũkũ kana kũnyua kĩndũ gũkũ. Akĩmwĩra niĩ-rĩ ndĩ mũnabii tawe na Ngai wanjarĩria, koguo-rĩ ũka tũcoke gwakwa wĩke atĩa, ũthiĩ ũrĩe. Nake agĩthiĩ agĩcoka na akĩrĩa na akĩoya thabarĩ ainũke. Anjia thabarĩ akĩinũka nĩona igũrũ nĩ mũrũthi, na rĩrĩa mũndũ warĩ mũnabii mũkũrũ wamũkorire, ciũria aririe ikanjĩkĩra ruo rũingĩ mũno tondũ nĩwe wamwĩtithĩtie. Imagine, nĩwe wamwĩtithĩtie. Tondũ oigire atĩrĩrĩ, onei mũndũ ũrĩa ũtaigana kuuga ũyũ wa Jehova, nĩwe wamwĩtithia, ũcio rĩu ngaigua nĩciĩkwenda kũndura. Na mathĩna ma Mwathani-rĩ, ti ũhoro ũmaga na mĩtheko kana casual kana agĩhĩtũkaga, nĩ tondũ nĩ maũndũ mekĩkire. Na ona mũndũ mwaganu angĩkora akĩona thĩna akĩũragwo kana akĩhorwo, ngoro yaku no ĩkũigua thĩna tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Rĩu mathĩna ma Mwathani witũ Jesũ Kristo marĩ real, marĩ ma biũ. Ũguo aigua ũguo mahana. Na nĩndamwĩrire haha tũtingĩhota gũcokera, ona tũgĩcokera twamba mũtĩ igũrũ tũngĩteithia Mwathani ũhoro-inĩ wa ũhonokio, no tũngĩka maũndũ marĩa Mwathani witũ Ngai atwĩke-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩtũgũtambia ngumo yake na andũ mamwende na mamũmenye na mamwende. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũkoretwo na kiumia kĩu gĩothe na tũrarĩkanĩra ũguo, na tũragĩa na ihinda rĩega mũno rĩa irathimo cia Mwathani. Hwaĩ-inĩ tũgoka hwaĩ-inĩ up that day. Nĩ warĩ kũ Monday? Siujipigia makofi kama ndugu Monday. Warĩ kũ Tuesday? Makofi wa Tuesday. Wednesday watu walikuwa wengi kuliko Tuesday na kulikuwa Monday. Ulikuwa huko Wednesday? Thank you so much. Thursday wakazidi. Wakawa wengi sana. Ulikuwa huko Thursday? Thank you. Leo maũndũ marĩa mũndũ onaga. Ulikuwa hapa asubuhi gĩathĩ kĩa Mũngwini? Mtu one. Thank you. Tũgũciaria mũnĩrĩria gĩathĩ mwana gũcoka. Nĩtwakena nĩ ũndũ wa gũcoka. Na nĩtũnyitanĩire na arĩa ithe witũ acio magĩrĩire na ũndũ ũcio mũnene mũno wa kũ-witness the risen Christ, gũcemania na Mwathani arĩkĩtie kũriũka, gũcemania nake kũrĩa hana kũrĩa igũrũ. Na andũ aya tũrahe ũhoro wao, arĩa ithe witũ aya tũrahe ũhoro wao, moima Jerusalem mũthenya ũcio wa kwambĩrĩria kiumia, tondũ no kwa Ayahudi kiumia mũthenya wa kiumia nĩguo ũkoragwo wĩ first day of the week. Rĩu marorete na kwao rorete Emau, na magagĩthiĩ makĩrana rĩu na akĩigua gũkĩhanĩte nĩ kũũru. Na rĩu-rĩ nĩ maramũragĩrĩra, na mũndũ ũcio he handũ aratorete andũ arĩa ake othe ũhoro wa ciugo na ciĩko, ũhoro wa kũmatch word and deed. Agakorwo ena ciĩko ina hinya na agacoka akamatch na ciugo. Na nĩtũronaga mũndũ ũcio aroimĩte kwĩ Ngai, nĩ mũnabii kuma kwĩ Ngai, no kana nĩarakĩmũragire animua. Maithe makĩaragia ũguo nake Jesũ akĩmajoin na matiamũmenyaga, na akĩmũria rĩu-rĩ, nĩ tũtigũcimũraria. Akĩmwĩra kaĩ wee ũtũũraga Jerusalemu wĩ wiki, na nĩcitaigua ciugo icio kĩrĩro gwitũ mũno, ngana ciathirire. Ũngĩagĩrĩirwo ũrĩa uko tũraga Jerusalemu wĩ wiki, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya he maũndũ moyũ nĩ andũ othe moĩ ũtoĩ. Bwana asifiwe.
how come no to no toy mai kimwe no to ni to ko isi wana sare na trole na kya kumatari tumono shimo da malaiki ya mutore wake mali mama wake nana ni kuiga malaiki kitu kile wewe tekwe no atiwe mutore wako mwali wake we mutore wako mwali wake uri kiri ha munara baiguru we pirinawe uri kiri ha munara baiguru Jesus agiherege kuyake nowe yakuno herere no tete kiti mwana kemo kibage it is still there mudara wako ulio no tete kiti Jesus Kristo mwitikia mutana guya gaja ate siwanyu mudiru todo mubirifu kamera monokia na orosio ugatwika wako muguna ni adwala ni madina maiki ni hadu makimurigiriria ni watu kaikira guko gwito na guko gwito tono tukuna na maundu mahana makimurigiriria na kiakigira na regirire kwore makimunyitogeni na mama munyitogeni akenyona mugate na akenyona mugate maitho mama makihiguka makiona ni mwathani na akimwaga mama amandiko materagate mwemilio hau mwegi gusharu tware kimamere riu mekugani tuko mekuga no wati no ni mali gano ni gekeno bwana asifiwe ni horo munene muno na nene tukugwetaga na githomo kikyo horo mugeni ati ni kya ni mugeni na geni nega ageni ni mbali maiki muno mali mushi mugeni ni kitu kia mata muno na nijui wana nairathimo sio manete na mugeni akagucerera na gukana irathimo itiganite na rimwe twakanaga muno twigite tata itu ni gucerera uguo todo tata matukaga ta mama wadokaga na kibaro ona ndibisha ni mokaga na kibiro Olari waduri totire na ibi dido ko usero godoga miteri no gokwe kate no tatane de to na motor nyo kanake na kedu na tutuga kate mugeni ona kui nini mena mugeni na makiria mugigia ona kui ya na de ko gawa ya ega choka kaja kuina mutingo tonisha mediate ore ni maigia no guri kuiga ni shauti kumenya aya masera buko iririgo buko ditigara wala siwe ni towe kata ni to porea na ke kuire todoro na tare dero ni kuria de maguni kaka muno didia kugeto todo na me ko na kitu magirea ni me ko na kitu magirea di mutoni sana yoiki na toni tani yoiki ni haya ndo mwadi yoiki kitaro akadikiro kitaro wake todo hiyo ni mwendo karuo na moka makarya na maoka na kamunyore mwekea mbakuwa na wala kana kekire twiri eni kuna tigana todo nuki kiko ngiro tosio mugeni ni kitu kia no na abataraga ugutuo ni kwenda kudirikania hindi mwehitie kwanyu na maitwa twalo nyoko bara nyoko shamani nayo chega nyoko wali wewe muduru nyoko totaya madana wana asife nyoko tumia kuna na go kati tosibali yana pere Egasho wewe mwili tuwe na nino amenya aishinda kulesia kila na sara dukana kila hara ketino bare kya de kuituko ni maitu ayu kamu kadari ko go mra ko ne muge leu akai traps modo mana me ko de ko hara ka wana sife o kyo no kana no kile na ukianzia kuga mwana mwingine gani yako ni ukaja kwa kai
tukarekererie gathagĩikaraga rĩu magakĩaria ndeto nyingĩ etĩkĩra makaria ndeto nyingĩ rĩrĩa nĩgũkerwo mama wĩ nyambura wĩ ũcio nĩ mũgeni ũcio tiga nĩ mũgeni ũcio ũrĩngĩona rĩ na nĩ mũgeni wa kũhonokia na nĩ manahonokia andũ na nĩkĩo mwanacemania na kaũndũ ta kau ũkanjia kuga na mũtumia ũcio mwacemania hau itũũra-inĩ ũkamũgeithia wega tondũ nĩarakũhonokia na namenya nĩarakũhonokirie na namenya mũndũ kuma mbara na ngoro yaku ĩkaigua yagucio nĩwe ũkamwenda mũno tondũ aragĩkũhonokirie mbara na ĩrarĩ nyandĩke mũgeni nĩ kĩndũ kĩega. Ngai witũ nĩ Emmanueli, mũngĩmũkaribisha mũciĩ-inĩ wanyu nĩekũingĩra na arĩkia kũingĩra nĩmamũhe gĩa kũrĩa nĩmarĩria ha gũkoma ona mũtindaga inũkĩra wagĩrĩirwo kũinũka warĩkia kũmũkaribisha rĩ Mwathani nĩ harĩ irathimo okaga nacio. Kĩrĩa kĩendagwo nĩ kwĩbehave hĩndĩ ĩyo kwaingĩra mũgeni. Atumia acio marĩ ũgĩ na rĩu rĩ nĩ guoka mũgeni na ndũngĩhũrwo he mũgeni akorwo bara nĩ kwanjĩrĩirie ĩgathira na maitũ wanyu akanjia kũ-explain kwĩ mũgeni kĩrĩa kĩratũma gĩtũmaga mũrũe ũyũ ndĩmwĩrĩtagwo kaĩ gũkũ thinacara yahĩtũka na raigua no nĩyathira Bwana asifiwe. Bara nĩyathira rĩu mũgeni akĩrĩ mũndũ mwega mũno na nĩguo kũhana ona nĩ mwega mũno na Ngai atũmaga ageni magoka mahana ta araika no kona mũgeni nĩoka akora bara ya maitũ wanyu nawe mũkũrũa na rĩrĩa mathikagĩrĩria na makahe mũgeni ũcio gĩtĩo magatuĩka a gũkunĩka tondũ akoragwo atũmĩtwo nĩ Ngai na nĩtũĩraga andũ ona rĩu ũngĩigua nĩ mũkũreganĩte na mũthee mũkareheana manjuĩ ĩtagwo njuga nake ũguo ndũkamake wendi rĩu ndiramenya mũrũga thikũ ici mũkareheana igũrũ aikĩre mũgeni rĩ heshimu yeye msiendelee. Bwana asifiwe. Mtikani na mbere usiendelee na ukiendelea na mbere na wagira mũgeni ũcio gĩtĩo na rĩu wagira mũgeni ũcio gĩtĩo nĩ gũtũmĩtwo nĩ Mwathani nĩ mũraika oke arũgamie mbara ĩno ndeto ĩno yuma nayo wathiĩ na mbere atiũkaga wega ona ũngĩkorwo kũhũraga mwana ta ũcio ũke mũgeni na noguo kweragwo we mama tigane mũgeni ũkĩĩtĩkia ndũkae gũthiĩ na mbere ndũgakĩrie mbara ĩyo hau reke mbara ĩyo ĩkinye hau tondũ ndũngĩthiĩ na mbere nĩgũkũhĩtana na nĩ Ngai ũkũrũgamagia kũhĩtana o ta kũringa mwana ũcio regret na Mwathani nĩekũrũgamĩtie we wathiĩ na mbere ona ũngĩkorwo mũkenegania na mũthee oke mũgeni wa mbere nĩ wega kũhe mũgeni ũcio gĩtĩo tondũ ndĩugaga kwanyu ngore mũthee nĩekũrũaga gwake anyone na athiĩ na mbere rĩu ti mũtumia wake agerere gĩtĩo nĩ agerere gĩtĩo na rĩu kwanyu goka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Rĩu ndingĩũka rĩngĩ ona ũngĩcera kũndũ mũrata gwaku agerere gĩtĩo athiĩ na mbere na kũhũra mũtumia kana kũrumania na nĩũkire rĩu mũndũ ũcio ndakũhe gĩtĩo. Ũngĩthiĩ na mbere na kũhũra mwana rĩu mũndũ ũcio ndakũhe gĩtĩo na nĩ mũndũ wa gũtiganwo nake nĩ mũndũ wa kwehererwo. Ingĩkorwo ũkĩruma mũthuri waku ũthiĩ na mbere na nĩnjũkire Bwana asifiwe. Angalia nĩ ũraruma kana ti ũraruma. Haleluya. Siveli Ngai atũmaga ageni na hau amũtũmĩra mwarũgamia ũguo please mũtikorane tũkinyĩtie kana andũ ĩngĩkoretwo ngenda gũgwĩta nũgũ anengera gatagatĩ rĩu kenjokere rĩrĩke wega kenjokere tondũ rĩrĩke mũtikanacoke kũrania tuma andũ maroranaga makahũmũka mũndũ agathiĩ make
akamenya mwathani nĩo Ngai nĩoka. Na ndũkanakerie hau, mũgeni nĩ arĩ kĩrathimo, na Jesu Kristo nĩ Ngai Manueli, na nĩ mũikaraga nake ngoro-inĩ yaku, na nĩ aikaraga gũkũ kanitha-inĩ. Ona rĩrĩa mwĩ kũrĩa ngwatanĩro cia Ngai, mũndũ akamenyagĩrĩra ciugo ciake tondũ he mũgeni, githĩ tiguo? Ũkamenya ndeto ciake tondũ he mũgeni, na mũgeni ũyũ ndatwehagĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mũtikĩnjĩre amen. Nĩ mũreciragia mũtungatĩri ndikaraga haha mũthenya? Mũkĩenda pale cia mũciĩ umwe, mũreciragia mũtungatĩri arĩkoragwo haha mũthenya? Mlikuwa mnafikiria hivyo? Akona nĩ ũceragĩrwo ũyũkarĩ ũguo mũtungatĩri nĩ areka atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Nĩkuo Ngai witũ aikaraga mũtũrĩre-inĩ wao. Haleluya. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩmwe kĩonekaga rĩrĩa mũtungatĩri oka na amũkwĩrĩria rĩ, nĩ control ya mĩario na ya haro. Tondũ nĩ mũngĩrora mũtungatĩri hau, nĩ kwahĩtana. Mũtingĩcokanĩria ũru mũtungatĩri handũ harĩkũ? Nĩ kwahĩtana. Mũtikĩmenye Ngai witũ na inyuĩ harĩa hothe mũrĩthiaga. Ngai witũ harĩa inyuĩ mũrĩthiaga, mũtĩe na nĩ mũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ĩgacoka tondũ nĩ tũhonokio nĩ mwathani gũkĩgĩa mũgeni rĩ, ũkaririkanagia mũndũ ũcio ũngĩ kwĩna mũgeni, tiga kwaria ũguo ũraria kwĩna mũgeni. Na nĩ harĩ ndeto ũtangĩarĩrio kwĩ mũgeni, si ni kweli? Ũkameraga kwĩ mũgeni, gũkũ kwĩ mũgeni we, na mũtigoke mũrũgarũgĩte ũguo kwĩna ageni, kana tiguo kwĩragwo mĩario ũkagũrũgarũgĩte. Kũrĩ andũ mokaga na inegene rĩrĩa mamenyerete, rĩu ũkaigua moka ũrĩa mamenyerete we, kwĩna ageni, mũke mũkirĩte wega kwĩna ageni gũkũ. Na nĩ njĩrĩgĩte kuona mũndũ mwaragia handũ ona ndarikaraga kĩmena atĩrĩrĩ, na mũtikae kũnjĩra maũndũ marĩa mũnjĩraga haha rĩu ndĩna ageni. Halo, ti akĩmenya nĩ marĩkũ, no rĩu ti maũndũ angĩenda maigĩrwo harĩ ageni. Ona ti mothe ũngĩenda matangathwo harĩ kĩ? Harĩ ageni. Menyererai mũgeni ũcio wĩ ngoro-inĩ cianyu, ũtwarane nake. Na watua kũruma mũndũ rĩ, ũkaririkana kwĩ mũgeni. Nĩma nĩ egũkũrakarĩtie, no ũkahe mũgeni ũcio gĩtĩo, ũkaririkana kuna mũgeni. Na waririkana kwĩ mũgeni, ũkahe mwathani gĩtĩo. Ti ũyũ wahe gĩtĩo, ũyũ kwendaga kũgũtha, no wahe mwathani gĩtĩo. Waririkana kwĩ mũgeni rĩ, ũkera mũrataguo na kwĩ mũgeni, na ũngĩra mũthuri na kwĩ mũgeni, wamwĩra maũndũ macio enda nĩ tũgũthondeka. Ũngĩra mũtumia kwĩ mũgeni, wamwĩra maũndũ macio maratũne nĩ tũgũthondeka, tutatengeneza. Ngai twamũiguĩre tha, na mũtũme mũgeni ũcio aiganĩre ngoro-inĩ cianyu, aiganĩra ngoro-inĩ cianyu, atũre amũgitĩire ũru wa gũkũ thĩ, na amũgitĩire kwamba mũtharaba igũrũ, tondũ harĩ haitũ, harĩ hakwa na haku. Wacha tumheshimu. Na mũndũ woka mũgeni, okorwo hauma topic ĩtegũgũkenagia na nĩyo mũkwambĩrĩirie, na nĩ gũkoretwo yacika nĩguo mũrĩga thikũ ici, nĩkuo mecika sana, ũkoiga kwĩna mũgeni na ĩkarengwo. Mwaga kũmĩrenga mwathiĩ na mbere, consequences nĩ cianyu. Maũndũ marĩa mekũrũmĩrĩra shauri yako. Ngai nĩ agwĩkĩte wothe angĩgeria, ũrĩa wothe angĩgeria, nawe wacoka harĩa gũkũhonoketie. Mwathani akũiguĩre tha, ona hau tũhonoketio tũtikana mũkane. Ona kũrĩ andũ mũraigua nĩ makana mwathani, na mũkona thĩinĩ wa social media mũthenya nĩ makana mwathani. Ndũiga social media, ndũiga social media. Bwana asifiwe, ndũiga social media. Ngai tondũ ndũiga social media rĩ, ũhoro wa andũ a Ngai tigai gũcoka thĩinĩ wa social media. Haleluya. Na ratuma na wa gĩthũngũ nĩ ngũmeraga atĩrĩrĩ, memenyerere mũno gũkoragwo na maya ngoma. Nĩ mũrũ mwaigua maya ngoma? Halo, mwishawahi kusikia maya ngoma? Mwiguĩte maya Ngai? Nĩ mũrũ mwaigua andũ makiuga ũguo? Ndũraigua maya ngoma? Atĩ nĩ kũrĩ maya ngoma
tondu ngamaragia marira oiga wi mwihia itagwo ma ya ngoma ĩyo. Bwana asifiwe. Na ma ya ngoma nĩ kũrũgama akera mũtumia ũyũ nĩ mwaganu, na arũgamĩte hau na ndarabucia tondũ ena wĩira na nĩ Ngai nĩ arame, nĩyo ĩtagwo ma ya ngoma, ĩtagwo ma ya ngoma. Halo, Bwana asifiwe. Mbica mũkũmenya hanini rĩ, nĩ ĩno ya media. Tau tũhorere twegwo tondũ mũrĩ ahoreru wega mũndũ angĩheo inyuĩ no athiĩ nao rĩ, mũrĩ ahoreru wega ingĩheo ndamũkua rĩ. Tũngĩtika nĩ haro tũraroa, media nĩ gũka handũ harĩkũ? Netũmũrĩke netwanĩke, ĩyo nĩ ma ya ngoma. Halo, ĩtagwo ma ya ngoma tondũ ũguo marauga nĩ ukweli, vile wanasema ni kweli. Githĩ ti ma? Nĩ ma, githĩ tiguo? No ndũraka. Na nĩ tũkwĩranaga mũmenyerere parish ĩno itũ njerũ, mũmenyerere mũno na mũmĩgitĩre, na wona kaũndũ karanĩka kararuta parish nguga ndũgacabaze. Halo, gũtũrerana no menyerere ona ndeto cia membũrĩ ikarĩgĩrĩrio membũrĩ ũguo, tondũ rĩu ma ya ngoma ĩkoragwo ĩikaire ũguo. Ndikwendaga kũmũhe ndeto icio nĩ kũgweta ndagweta social media, no mũtige kuoya kamũrigo kau, githĩ ti kega mũkuĩte mũinũke nako, ũkamenyaga atĩ ndeto cia andũ a Ngai apana weka kwa social media. Halo, na wona kaũndũ koru ka mũndũ tiga gũcabaca. We, ndunona reke ithuĩ tũkĩmagĩrĩre ma ya Ngai, ukweli wa Mungu, lakini tũtigakenagĩrĩre ma ya ngoma, tondũ ma ya ngoma ĩhana ũguo, na ma ya ngoma ĩkoragwo ĩ ma piũ, tondũ mũtũrĩre waku nĩ aũĩ ũrĩa Ngai aũĩ. Rĩu wĩra wake nĩ warĩkia kwĩhia agakũmũrĩka. Mwathani nĩ wanyingatire igũrũ ũkiuga ndũkwenda andũ ehia, ũyũ nĩ mwĩhia ũyũ, agakũmũrĩka na mama mararia ma ya ngoma. Bwana asifiwe. Araria ma na nĩ mũkuona thĩinĩ wa Joshua akĩya Zekaria 3 hau ũguo gwĩcia nĩ mũhari wa 4 atĩ akũrinũ makĩoya na kĩremba nĩho mathomaga, na nĩ harĩa Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ mũnene arũgamĩte mbere ya Ngai, nake mũcukani agĩũka akiuga mũndũ ũyũ ena nguo ina gĩko, ũyũ ena nguo cina gĩko, ndararia maheni. No ma ya ngoma nĩ ya kũnina, endaga Joshua ninwo, nake Ngai witũ akĩmũkemea akĩmũkũma, tondũ ma ya ngoma ĩhana ũguo. Nĩ akoragwo na ũhoro wa kũmenya maũndũ ma mothe wĩkĩte, na rĩu waga kũhumbĩrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo nĩ agakũmũrĩka na ihinda rĩtigakorwo rĩho. Koguo ngwendaga kwaria ũhoro ũcio, ũmenyerere parish itũ, na no tũraririe ũhoro wa finances hĩndĩ tũrarĩ kuo, mũtirire parish financially. Nĩ tũrabatara mbeca cia kũrun the new parish, we depend on you. Nĩ tũrĩ na program tũkũmũrehere kũrĩa kanitha-inĩ district-inĩ, nĩgetha mũkagĩaga na uchambuzi wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie marĩa marekĩka. Ona toci wa media no tũranĩre watwara mũndũ social media rĩ ateithĩka nakĩ? Rĩrĩa wona njaga ya mũndũ rĩ, rĩu nĩkĩ wona? Bwana asifiwe. Wonio njaga ya mũndũ rĩ, wonio njaga ya mũciĩ wa mũndũ rĩ, what have no ongerera weight, ongeza weight, tũkoranagia maũndũ ta marĩkũ nĩgetha mũndũ akamenyagĩrĩra. Na rĩu wona kaũndũ koruga karenga ũgatiga gũcabaca ũgakarũgamia. Nĩ tũrara ũhoro ũcio wa uchambuzi, na nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio wa kwenda gũtigĩra ciana cia Mwathani atũnengerete nĩ ciatuĩka andũ. Twambe parish ĩno na mũthingi mũrũmu, spiritually, financially na social, tũkorwo tũrĩ andũ mendanĩte na tũramenyanĩrĩra. Ũguo rĩ no kũgweta ndagweta social media na ndeto yaingĩra nĩ wega tũmenyerere, tondũ nĩ harĩ ũhoro ũcio wa ma ya Ngai ya ngoma, ma ya ngoma na ngoma ndahenanagia, na akĩmũrĩka mũtungatĩri gĩtagwo nĩ mwĩhia. Mwathani nĩ arona mama ũguo kũrĩrwo nĩ ũhoro wa no nĩ ya kũnina, nake Ngai thĩinĩ wa Jesu Kristo agĩtũrehere ũhonokio. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra mũhonokia, ĩtĩkĩra kwamũkĩra mũgeni, no mũtue comfortable. No keraga andũ toka ikahora ũkwĩna mũge ino hanya mbura kawe na ageni
na njukire na nyanĩrĩire gũkũ. Bwana asifiwe. Nĩwaigua mũgeni nĩatũmaga nginya mũgeni waku amenye kwĩnake. Ngai twatũteithie nĩgetha Mwathani rĩrĩa tũkarũgama mbere yake twamũrĩkwo nĩ Shetani nama yake tondũ nĩĩgakorwo ĩma riri wa Kristo tũhumbĩre nake ngoma kuuma ũguo akomirwo nĩ ũndũ wa Joshua. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit we say, God bless you. Icio nĩ ciugo iria Mwathani ekwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, na mũndũ nĩ akĩnyita handũ hake na Ngai nĩwe gũthiĩ agĩtũrathimaga. Tũgũkĩra na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo number 453 iria njerũ na iria ngũrũ 356, tũine kĩbungo kĩmwe thirĩ wakwa wa mehia nĩgetha tũheo kĩrathimo nĩ mũchungaji. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ Jesu nĩho arĩhĩkĩire. Thank you Baba mwega. Mwisho ũndũ nĩ mwaũkĩra kĩambĩrĩria kĩaguo, nĩ twakinya service itũ mwisho ĩrĩa ũgũtũhete Mwathani mwega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ gũtindania na ithuĩ tũgĩkũngũĩra kiumia kĩu gĩothe twanjĩrĩirie Sunday Mwathani gũkũ na makĩndũ, na ũgatwara na ithuĩ ũgĩtũrathimaga na njĩra itiganĩte Mwathani, na twarĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ wa igũrũ, tũteithie gũkwamũkĩra ta mũgeni ngoro-inĩ citũ, na twakwamũkĩra Mwathani tũgaikaraga ta kũndũ kwĩna mũgeni, tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ na mũgeni thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani mwega, twara na ithuĩ rũgendo rũu Ngai witũ wa igũrũ. Ngai Manueli ũtũhotanagĩra marĩa ma gũkũ thĩ, tũkenete tũgatuĩka gĩkeno gitũ Mwathani, kanyitana ithuĩ mathĩna maitũ Baba mwega, na ũgatũhahũraga tongu wahahũrire ndungata ciaku na gĩkeno gĩtangĩthimĩka Mwathani, na wacoka ũgatũhe muoyo ũcio ũtagathira. Tũhe njĩra njega tũkĩinũka, tũgitĩre mĩtino mogwati mĩkora mathĩna matiganĩte, tũmenyere hamwe na kĩrĩa ũtũhete ithuĩ witũ igũrũ, hamwe na arĩa twendete kũrĩa tũnjũkĩrĩ thĩinĩ yaku nene Ngai mwega. Kũrĩ andũ aitũ Mwathani marĩ nja ya bũrũri ũyũ, Mwathani mwega, ona angĩtarĩ kanitha-inĩ marĩ o Kenya no me haraihu, harĩa hothe mũndũ arĩ Ngai witũ wa igũrũ rĩ, tuanie na wega waku na wĩtĩkĩre nĩ wa tha ciaku. Tũrĩkinya kũrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie Mwathani, twĩna ũgima wa ngoro na wa mĩoyo na wa meciria, ona tũkore kĩrĩa ũtũhete gĩikarĩtwo na gĩkamenyererwo nĩwe, tondũ kĩngĩhutio ngoro citũ cia thĩna. Tũrakwĩnengera tũkenete rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na rĩu thiĩi na thayũ, tondũ ndĩramũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ ũcio wacokirie mũrĩithia mũnene wa mbũri o Mwathani witũ Jesu Kristo, akĩmũruta kũrĩa rĩaku nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira. Ngai ũcio arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna kũna, nake aroekaga maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, nĩguo atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Amen. Thank you. Rĩu nĩ twarĩkĩrĩria service itũ ya Gĩkũyũ, na rĩrĩa tuma service-inĩ ya Gĩthũngũ nĩ tũmenyithirio, na ona rĩu no twamenyithio nĩ karani witũ atĩ mũthenya wa kiumia nĩguo tũgakorwo
tũgĩũka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩte. Rĩu kwoguo tugire atĩ andũ magoka nĩ makahoerwo families thĩinĩ wa district. Rĩu mũtongoria nake minister nĩ agagĩtũtongoria na mahoya nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wega. Na tondũ bahasha nĩ ikũhoeirwo hĩndĩ ya gĩthũngũ, itikũhoerwo rĩngĩ, no nĩ tũgũkĩgĩa na deacons marũgame kũrĩa mĩrango-inĩ nĩgetha tũheo bahasha icio, nĩcio tũgoka gũcokia ngatho nacio. Na ũhoro ũcio ũthiĩ ũkĩhoyagĩrwo mũno, nĩ tũĩ Ngai nĩwe gũtũrathima. Kwenda gũkũngĩra hanini ha bahasha ĩyo, thengiũ karani chama nĩ kũririkana bahasha ĩyo nĩ ya family, na nĩ tũkũhoyaga andũ ndũkae gwĩkĩra mbia wĩ wiki, involve your family members. Onokorwo nĩ niĩ ngũruta mbeca, reke ciana ciaku na andũ aku matuĩke a kĩrathimo kĩu, mere nĩ kũrathiĩ gũcokio ngatho kanitha-inĩ, na mwĩkĩre kĩrĩa mũkwenda gũcokia ngatho na kĩo. Ona mangĩaga gũkũhe kĩndũ, no makũgwetere maũndũ marĩa mangĩenda mũcokie ngatho ta family, na makũgwetere maũndũ marĩa mangĩenda mahoerwo, ũndũ ũcio mũnyitanĩre ũtuĩke kĩrathimo harĩ family cianyu. Kwoguo nĩ wega mũno okorwo nĩ andũ mũikaraga nao, ti wega gwĩkĩra wĩ wiki, aca involve them nĩgetha onao magĩũka haha makorwo moĩ nĩ ndagwĩtire kaũndũ gaka he Mwathani na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Thengiũ nĩ kũririkana tondũ ndinaciona haha nĩ cieherire, out of sight out of mind. Thank you so much. Rĩu no kuma tũkuma tondũ twaheo kĩrathimo, na mũtongoria wa rwĩmbo tũtongorerie rwĩmbo twaina kĩbungo kĩmwe, twambĩrĩrie rĩngĩ nĩruo tũkuma naruo. Thirĩ wakwa wa mehia Amen.